Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmuona. Nĩndĩramũmicĩte mũno, ndinahota kũingĩra rũcinĩ, no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku tondũ wĩra wa Ngai nĩwe wĩbangagĩra. Inyuĩ mũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte? Bwana asifiwe sana. Na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo amenyereire, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo ahotanĩire. Ũguo ngoretwo ndĩna thayũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũkoretwo wĩ mbere itũ, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra, tũtigũtigithĩria. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu he andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ona we aria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, andũ matige kũhenio na kũhĩngĩcwo. Mũndũ wa kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ wa kwĩyendera na mũndũ ũtataũkĩtwo. Ũguo ngamũcokeria ngatho mũno inyuothe nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa Ngai, na mũtikanae kũnoga, na ndũkanae kũigua ruo ũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndũkanae kũigua thĩna. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matikoragwo marĩ aitũ, no tondũ nĩ wĩiguaga mũgambo wa Ngai na ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ndũgatuĩke wa kũrĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Andũ aingĩ matikoragwo marĩete, no tondũ nĩ meriragĩria Ngai, Ngai no amatharaga nĩ tondũ wa hinya wake. Andũ aingĩ matikoragwo marĩ amũre, no we tondũ nĩ wĩamũrĩire Ngai, Ngai aga confirm ũndũ ũcio na ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ũguo ngacokia ngatho cia mwanya na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkũhũthĩra we, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na angĩ nĩ marĩirio na iroto na cioneki na maũndũ matiganĩte, na ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩroto, ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩoneki. Twarĩtie ũhoro wa atĩ Ngai ti muohe. Paulo nĩ kwarĩragĩria mwana wake Timotheo, na inyuĩ reke njuge thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai twĩ ciana cia kĩgongona, na Ngai nĩ andeithĩtie mũno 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 na kũhe ciana njathĩki. Ciana ici ciakwa nĩ njathĩki na nĩ njigua Ngai mũno, na nĩ andũ makoragwo makĩrĩte Ngai mũno. Thĩinĩ wa 2 Timothy na 1 Timothy 11. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini ya 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngũcokerere ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake, na tũngĩthikĩrĩria rĩ nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake. Ĩndĩ tũngĩmũkana rĩ, onake aya gũtũkana na ithuĩ. Tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũũraga arĩ o mwĩhokeku, nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana we ũrĩa atariĩ, ndũngĩhota gwĩcenjia ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire mũtumia mwanjĩre atĩrĩrĩ, we mũtungatĩri wakwa, ndĩrakũhũrĩra ndĩ bũrũri wa UK, no ndagũkwĩra ũthome kiugo gĩ thĩinĩ wa Timotheo 2 mũraini wa 8. Ngĩmwĩra kĩrĩkĩo tũrathomete Jambo Radio mũthenya ũngĩ, akĩnjĩra gĩtiarĩ gitũ, kĩarĩ gĩaku. Na nĩ atumia arĩa maragia wega magagũthekia, ũkera Ngai nĩ thengiũ. Atĩ tũra ũririkanaga Jesũ Kristo we ũrĩa wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo ndũire nyariragĩrwo,
o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Rĩu mũtumia ũcio agĩkĩnjokia maandĩko-inĩ akĩnjĩra maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩaria rĩ nĩ nyonaga mangĩona ti maitũ ĩ nĩ maku. Ndĩratheka ndĩramwĩra Ngai nĩ thengio na tondũ nĩwe ũkoragwo ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno na njugaga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩnyumagĩrĩrio na niĩ gĩgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya, gĩgekĩra ngoro yaku hinya nĩgetha nawe warora na waigua ũkona na ũgataũkwo ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ kĩhunjio kĩa hijackwo kĩohwo Ngai akĩrĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra atĩrĩ we wĩ mũnabii mũnene mũno, nĩ nyonete wĩ mũnabii mũnene mũno, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtoĩ, Ngai ti muohe. Ndagũcokia maandĩko-inĩ mũnabii wa Ngai nĩguo mũtumia ũcio aranjĩrire na aranjĩra nĩ egũgĩũka na agĩkinya Kenya nĩ egũkĩnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ũcio nĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Ũguo niĩ ngenaga nĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩraga tondũ nĩ mũnyitaga, nĩ mũtaũkagwo. Harĩ mũtumia ũmwe wĩ Canada ũranjĩrire kũngĩtuka atahoeire kana ona angĩtua kuma nyũmba ataturĩtie maru akaririkania Ngai ũtungata ũrĩa Ngai ahete, atindaga atarĩ na thayũ, ageria kũrĩithia karemu na ti gwĩtua. Ũhoro ũcio nĩguo tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mataũkagwo nĩ ũtungata na njĩra nditũ mũno, na mataũkwo nĩ ũtungata mamenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, marũgamaga mwanya-inĩ mũno ithenya-inĩ rĩa ndungata cia Ngai, makarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa tũrahunjia mũtigeterere thayũ naguo, mũtigeterere gĩkeno naguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathekereirwo mũno nĩ Pastor Monica. TV ĩyo ĩhakĩtwo ũguo we, ngĩmwĩra Monica ici ti TV iria andũ metĩaga nacio. Hatirĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩa nakĩo. Ici nĩ indo cia gũtũma ũtũre maru-inĩ gũthaithaga Ngai, tondũ Saitani nĩ mũrarake. Ndenda gũkũririkania ũhoro ũcio tondũ ũroimire kũrĩ inyuĩ andũ a Ngai. Ngĩririkanio nĩ warĩtie no kũiga Ngai ti muohe, nĩ warĩtie no kũiga ona nona nona. Wega kĩmakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ marĩirio nĩ Ngai ũhoro wa macini ici. Niĩ ndĩgĩthire wa ndigũni ndĩrakĩnogia nĩkĩ? Niĩ hatirĩ wĩra wa kwaria na ithe witũ. Ĩno ũkaigua ũcio nĩ Ngai waria. Ũkĩrai rĩu mũrute wĩra. Amkeni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ti muohe. Korwo kiugo gĩkĩ tũrakĩaria rĩu thutha nĩ gwĩ comfort, no tondũ tũrakĩaria mbere nĩ ũnabii ũrĩa ũkũhinga andũ aingĩ makĩonagĩra, na andũ aingĩ Ngai akareka mataũkwo na mamenye, na andũ aingĩ Ngai akamarĩria na cioneki na iroto, na Ngai arohingũra njĩra cianyu cia iroto na cioneki. Ngai arohingũra na ti iroto cia kuma kusimu cia spiritual wife na spiritual husband, nĩ iroto cia wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩrĩtwo nĩ ũiguĩte ĩka ũrĩa Ngai aragwatha. Rũgama mwanya-inĩ ũrĩa Ngai arenda.
Bwana asifiwe sana. Ati uhoro wa Ngai ti muohe. Ni mutumia ucio ni arathekiri na tareke ngwire ni muhuthikaga muno ni Ngai ona gwaka ngoro eno yakwa na kumiririkania niwe woigite undu muna, niwe woigite undu muna, niwe woigire undu muna. Uguo ndu ucio gikika ni uraturamenya niwe waririe uhoro wa undu muna bururi-ini, niwe waririe uhoro wa undu muna. Bwana asifiwe sana. Matura-ini niwe waririe uhoro wa undu muna mikire-ini ya maundu. Uguo ri uyu aranjira ona uyu ri no oigite kiugo kia Ngai gitiohagwo, acio makiohete ri gitiohagwo kiugo kia Ngai. Ukoiga haya na ndona kindu kiega ta ukirwa mbara ukimenyaga wina andu arui, ukimenya andu acio ni akiugo ati mundu ucio ndungimuhingica, araguthomithia kiugo kamuthikiriria ukaigua mundu ucio na kiugo kia Ngai, mundu ucio ena uhoro, no ucio uhoro ri niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ucio uhoro ri niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ekujaragiria na nitwacie uhoro ucio ndaririkana ndi kigongona-ini. Ngai ekujaragiria uhoro wa thito. Nderwo thito iria tuigite indo citu ti ciothe tuigite turi ni ndonyerere na njira cia mithemba miingi. Ngai andeithia kuhoera thito citu. Ngai andeithia kuhoera makumbi maitu. Ngai andeithia kuhoera nginya na bengi citu, akaunti-ini citu. Ngai anjira thito cia andu akwa ni ciihitiirwo. Thito cia andu akwa kuria maigaga gia kuria na gia kunyua ni njihitire. Na ndera mundu ndamwira thiku ici ti thiku cia guthii ukiriaga na njira, ti thiku cia guthii ukinyuaga na njira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ri indi uhoro wa Ngai ti muohe, kirira kia Ngai witu ti kiohe. Ngai we mwenyewe ti muohe. Amen. Ngai we mwenyewe ti muohe, kirira giake ti kiohe, kiugo kia Ngai ti kiohe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo wira uria turaruta wa Ngai, Ngai ucio ti muohe, kiugo giake ti kiohe. Hinya wa Ngai witu ni muingi. Ati kuria makumbi kuria andu amaigite ngano yao, kuria andu amaigite irio ciao ni gukuingirirwo, ni kuingirira ni thu. Uhoro ucio ni uhoro muritu, no ni tugwitikia kwi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni akuguria maundu mothe. Ona kanitha no muingirire ni thu. Get rid Priscilla. No Ngai ekujaragiria uhoro wa material things. Ni kuranaga Ngai akinjariria undu wa kiroho no uhoro wa material things. Na materials ni cia andu a Ngai, ni cia andu a Ngai. Na ndona kindu kiuru ta makumbi ma Muisiraeli manyitetwo migwate.
tondu Mũfilisti endaga kũinamĩrĩrwo nĩ Mũisiraeli. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa 2 Timothy 2 kamũraini ga 8 na ga 9. Tũra ũririkanaga Jesu Kristo, we wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũirehunjagia. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ, ũhoro wa Ngai witũ ti muohe. Tondũ wa ũguo rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ ona wanyu gwĩciria kana nĩ kũrĩa tũrĩaga irio cia kĩroho, tondũ rĩu mũndũ wothe araikara te mũmaku na taretigĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre rĩu nĩ mũgimarĩte, ona makũmbĩ mangĩinainio rĩu nĩ ũgimarĩte. Na niĩ nĩ njũĩ no wĩtirie ng'aragu ya thikũ 2-3, no wĩtirie. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mehokeke wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkareke Saitani akũhunjĩrie, to Saitani nĩ ekũhunjĩria andũ ihunjio itiganĩte. No wĩ tondũ matũ maku tũmendithĩtie kũigua o kiugo kĩa Ngai, reke tũigue kiugo kĩa Ngai. Matũ maku to tũmendithĩtie kũigua o mũgambo wa Ngai, ona makwa ndĩramendithio kũigua mũgambo wa Ngai, reke maigue mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 10, reke tũcokere ga 9 nĩgetha ũnyite. Ũhoro ũcio rĩ, nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Amen. Taingĩra kamũraini ga 10. Tondũ wa ũguo rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Maũndũ mangĩ no nginya onaniĩ ngirĩrĩrie nĩ tondũ waku, tondũ we wĩ mwamũre. Maũndũ mangĩ no nginya tũgerere, ruo rũngĩ no nginya tũgerere, ngakua ruo rwakwa na rwaku, waga gwĩtĩkia ngagwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa andũ arĩa amũre, we wĩ mwamũre na we wĩ mũthure nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake, nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake. Nĩkĩ gĩaku gĩkuĩte nĩgetha ũhote kumbũra na uge wĩ mũhonoku? Nĩ kũrĩ waganu ũkuĩte thĩinĩ waku, ũmaraya nĩ ũkuĩte, merirĩria ma mwĩrĩ nĩ makuĩte, ũhahami wa indo nĩ ũkuĩte. Ũguo nĩ ũgatũrania hamwe na Jesu. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo nĩ ũrehokeka na kiugo kĩa Ngai, no kehokeka kũgitĩra mwĩrĩ wa Kristo, no kehokeka kũhingia uge wa Kristo, ũgacoka ũgakorwo nĩ wakuire hamwe nake, tondũ we akuire agĩkua mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩra ũyũ nĩ mũgarũre,
andu ni mahunjirie ihunjia ingi no ni twathomire na ngikwira ihinda ni ikinyu tucoke mĩciĩ-inĩ na tugicoka mĩciĩ-inĩ ni hari undu mwe wa makiria wa Ngai no kĩngenia mũno ona ni gwitu ndakorire ni ndirabatara gucoka ni tondu wa andu amwe me mitandao-inĩ first cousins. Bwana asifiwe sana. Haya ona niguo njugirie mutumia ucio nake nionete haraihu uguo uhoro wa Ngai twenda kuhotana ni twinyihie twathike hatigakorwo hari umwe utangihutio ni urathi na hari umwe ungihutio ni urathi. Twerana ni gucoka icagi-inĩ ni gucoka icagi-inĩ, twerana ni guthii kuheranira ni guthii kuheranira, twerana ni guthii kumera matigane na Ngai nyene ni guthii kumera ona ni ngakorwo ndiho ndigetwe special. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga he pastor mwe twatũraga nake muthenya umwe wa mithenya tukirugirwo gacai handu twari akijira atiriri kimwereke tucokie ngatho ni tondu wa cai akijira we ni umite revo-inĩ iyo ya kuhoyagira irio na kuhoyagira cai. Bwana asifiwe sana. Ngimuri atuiga atia pastor ai ithi twakurirwo mahoya-inĩ haya ugu tutibati kuhoyagira kindu na watu tibati gucokia ngatho akijuria ciaki ngatho ni ciaki wira acokia na ni heiro cai atigirwo hau angethetie ahukite kanua akinyitwo ni stroke yari njuru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ndugũkwo ciugo ici tĩithuĩ tũrĩ agima. Ngĩmwĩra no tũkĩgimare kũrĩ mwene muoyo, no tũkĩgimare kũrĩ mwene ũhonokio, atĩ gũtuĩke niĩ ndĩ level-inĩ ya kũnyiha ndĩ level-inĩ ya kwĩyambararia, ati nduike ni ndĩ level-inĩ ya guturia maru inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ level-inĩ ya guturia maru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ũguo tiguo ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ wa Ngai na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Na ngimukania no ngimukania hau ni hagukite kanua. Tarekei twĩhokeke wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Tarekei twĩhokeke ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Tarekei twĩhokeke na wona twehokeka ariũ na ithe witũ rĩ, tondu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩ. Bwana asifiwe sana. Wona twehokeka rĩ, ona mĩĩrĩ ĩno twĩhokeke nĩ tondu wayo, mĩario itũ twĩhokeke nĩ tondu wayo, mĩĩkĩre itũ ya maũndũ twĩhokeke nĩ tondu wayo. Bwana asifiwe sana. Na tuture turirikanaga ati Mwathani Jesu Kristo ni gukua kuire na akiriuka ni tondu witu. Bwana asifiwe sana. Uyu Jesu Kristo twaragia uhoro wake ti mundu wa guthakirwo. Twaikaraga nake Ndondora phase 3 tutikarire ciumia igĩrĩ, rĩu ndimenyaga ũrĩa athire tondu nĩndagĩcokire ngĩrutwo level-inĩ ya Ndondora ngĩtwarwo level-inĩ ya Zimmerman,
Ngai witũ nĩ Ngai wa riri. Ngirutwo Gacingũrũmu-inĩ gĩtwarwo Ndabo Zimmerman, ona ndirĩ mũndũ iteraga nĩ ndathamĩra Zimmerman, na harĩa ndathamĩire nĩho twambĩrĩirie kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra Ngai haha ndoka nĩ ndaiganĩra handĩra kĩgongona, noguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Ndicoka kũmenya athire naku, no nĩ ndiũria nĩndigĩte nĩngũria ũhoro wake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũraga wĩ mwĩhokeku, alafu ndũngĩhota gwĩkana ũrĩa ũtari. Tarĩ we nĩ wĩũĩ, mangĩrĩ tiga tu nĩ wĩũĩ, tiga gũikara ũrĩa ũtari, ikara ũrĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikara ũrĩa ũrĩ ũhonokio-inĩ. No iwe nĩ mwanderitũ, teniĩ ndingĩcenjio nĩ mũndũ na ndingĩcenjio nĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndingĩtĩkĩra sin control. Ngai witũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. We nĩ mũthingu, ndangĩhota gwĩkana ũthingu-inĩ. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Ũguo ũyũ tũtũkĩtie na tumĩte thutha, ndũkae gũtangwo nĩ ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ amũrĩithie, na ndũgekane ũrĩa ũtariĩ. Gwĩkana ũrĩa ũtariĩ rĩ, tiga kuga ndũĩ Mwathani, uga niĩ nĩ njũĩ Mwathani na nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩwe nyumbũraga. We no ngataka kũria kumbũra Ngai ciaku. Bwana asifiwe sana. Ngĩtangatha na ngĩanĩrĩra, ahunjia, aini nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, andũ a Ngai mwerwo mwĩrire, Ngai nĩ aroka kũrĩ inyuĩ. No aini atatũ mahũrire thimũ makĩrira na kĩnyũrũri. Rĩu tondũ rĩu tũgire twĩrire twahoya gũkĩ, haro mũndũ wa Ngai nĩ mũini fulani ndakĩhoya gũkĩrira, nĩ nderira rĩu. Ngĩmwĩra ndũkanyũrũrie na ndũkanyũrũrie Ngai ũrĩa nyendete. Ngĩmwĩra Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Akĩrenga thimũ akĩhũra rĩngĩ, akĩnjĩra nĩ sorry mũno, ndekera. Ngĩmwĩra ti nĩ ũhĩtĩirie, thiĩ ũhoe mũhera kũrĩ Ngai mwene muoyo na mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mũhunjia ũngĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra, nĩ ndĩroka njatha-inĩ. Rĩu nĩ ndĩroka kumbũrĩra. Kũnyumbũrĩra kĩ? Ugire twĩrire. Agĩũka. Kĩnjĩra ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ona tũngĩagana, twaganĩre mĩtĩ igũrũ, no tũkona Ngai. Nĩguo kanitha wao meragwo. Nĩ bishop wao. Ngĩmũria ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũcio takĩ ndaũigua. Akĩnjĩra nĩ ngũgwĩkĩra clip cigana ũna ũthikĩrĩrie. Rĩu ndĩrarigwo kana ngũrũmĩra bishop we kana bishop witũ, tondũ ũyũ anderete. Andũ angĩ ti aciari aku a kĩroho, tigaga igwĩtaga andũ othe aciari a kĩroho tondũ thomaga kanitha kwao, tondũ angĩ nĩ irima rĩa nduma.
Bwana asifiwe sana. Yesu niwe muciari waku wa kĩro kĩmwe, ũcio nĩ muciari waku wa gĩkuũ kĩa mawagano. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ũrutani mũhĩtanu. No, Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, na tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. Inyuĩ na mwaga kwĩhokeka, Ngai atũraga arĩ o mwĩhokeku. Twaga kwĩhokeka, ndaga kwĩhokeka niĩ, ũyũ Ngai ndĩraria ũhoro wake atũraga e mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara ũthingu-inĩ, Ngai ũyũ egũtũũra ũthingu-inĩ. Waga gũikara wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai ũyũ arĩ ũtugi-inĩ wake na tha-inĩ ciake. We mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. We mwene nĩ atũragia ũthingu na ũtheru. Na we mwene nĩ wĩ ũhoro ũrĩa wa ma. No ũhoro warĩ mbere, tondũ ũhoro warĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũyũ Ngai ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũigue na ũnyite. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka. Tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, we nĩwe kiugo. Waga gũikara ũhoro-inĩ wa Ngai, we nĩwe ũhoro, nĩwe mwambĩrĩria wa ũhoro ũrĩa mwega, na nĩwe ũhoro original. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka 14 thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 verse 14. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni, o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũririkanie. Noguo nĩguo Timotheo erirwo nĩ ithe wa kĩroho. No nĩ ithe wa kĩroho wamũtwarĩte wega, wamũgeithĩte. Andũ aingĩ arĩa twĩrĩte ithe a kĩroho rĩ, nĩ ithe a kĩroho kĩa ngoma kĩa ndaimono, kĩroho gĩtarĩ kĩa Ngai, na no tũrameta baba a kĩroho. No nĩ wega gũtaũraga nĩ roho ũrĩkũ. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni. Rĩu ningĩ mendaga gũkararania. Kwa hĩndĩ ndetĩtwo nĩ memerekia mwe hĩndĩ kwagĩire na mũwathĩsti ũmwe wathiũrũrũkaga thĩinĩ wa media. Etha mathomeire ibuku rĩrĩ, ngĩmera niĩ ndingĩthiĩ gũkaranĩria na mũndũ ndeto cia Ngai. Maandĩko makwa ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, marĩa thomaga, marĩa niĩ mandeithagia, makwa marĩa thomaga makanunga, nĩ manganĩtie. Waigua ũkũikara gũkũ gũtirĩ Ngai ikara, na no nganĩtio nĩ thimo. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Niĩ ndingĩthiĩ kũnyita ngũi matũ ciene. Ikara na ngũĩ ciaku na kũu. Bwana asifiwe sana. Thimo 17. Ũguo nĩ wega gũikaraga arĩ ũrĩa wĩ ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. O ũguo tari ũhonokio-inĩ wa Ngai, ikara ũguo na ndũgacenjie. Na ũikare ũĩ Jesu Kristo nĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ akuire mũtharaba igũrũ na akĩriũka.
tondu nake we mwenye ndangihota gwika na aikaririe mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira uririkanagia andu maundu macio na umerage na mambere ya Mwathani ati matigage gukararaniria ndeto itari na kiguni o iria ingauranagia andu aria maciguaga. Tere bingi ni mendete ngarari muno. Bwana asifiwe sana. Kwe Jesu we gutire we Jesu ari muthongo ucio ni uri munane wana tutigikaraniri ikaroguo we uwi na ndukanagerie kunjita micemani-ini teyo to ndingioka ni ndetetwo niguo ngukwiraga ni media house ciganona no ndiathire ngimera urimu to cio ndirutaga makinjira na tigwitigira uretigira mundu cio ndagakurie ciuria muno gucokia ngimuriria ngura muno gucokia thi mucokie igire muno gucokia rimwe hau mugucokia ndiguka wana tijikire tutina tayugo na ndathie gukaranderia tai lihat ino ngatenge kireka tai ino ti ya tai wadi gukiririkanaga cia mahwanjira gwitikira gwa tai nire barende wewe tikia kwa Jesu naki huthire mai ma Ngai thinga karani uhoro wake na mai macio ti makwa mbere ya nding'uri ndio makunukite kuna ndio moimaga mai ndithambe uguo mai ma Ngai njui kindu kia mbere no nginya wikumuthe wega thabuni ugithondekagwo ni andu no mahetwo uguo ucio no Ngai huthire mai ma Ngai maguta ma Ngai menjagwo na guku thi ure ngari mwaki ni ekunjitikia ucio mundu ucio mwathist ni ekunjitikia ategathia ngenoria gietha script asa wiro ucio ndirutaga na ndikaruta nginya Jesu akagira kanitha to ni ndiui onawe ri ndungihota gwikana onake muru wa Ngai ndahotire gwikana oririo ni Pilato ati wewe muru wa Ngai agikira ati waiga wewe muru wa Ngai akirora Pilato akimwira wewe ni woiga wewe ni woiga. Bwana asifiwe sana. Haya takituthomera-ini ya 15. Bwana asifiwe sana. Ikira kiyo gya kwionania kuri Ngai wi mundu mwitikiriku na wi muruti wira utari undu ungimuconora na wi mundu heanaga uhoro uria wa ma na muheanire uria murungaru Bwana asifiwe sana. Uguo ikira kiyo hari uri gya kwionania kuri Ngai ati wi mundu mwitikiriku ni Ngai na wira uria raruta tauni wira uria ndutaga ona wira uria ndimurutagira korwo ni advert njikiraga nyingi gucio tongire kuraihu muno no uhoro uyu ni uhoro mwitikiriku ni Ngai na ni undu utanginjonora no undu utangiconora Ngai uria njitikitie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku no tukona tutiui maundu maingi tawe no turiitikiriku maitho-ini ma Ngai no ndu uria tureka nduratuconora maitho-ini ma Ngai. Kindu kingi Ngai arekagiriria witikirikite ni peace of mind no ngiono kihunjio kia daimono ukamenya uthamaki-ini wa Ngai wina gite kinene muno. Nikio Saitani arageria gukugucia uguo. Bwana asifiwe sana. Na wirore tukuruta nduguconora Ngai witu na nduguconora Ngai uria twitikitie. Bwana asifiwe sana. Na wira uria nawe ukuruta ndugaconorithie Ngai
tondu Ngai kiugo giki ni kiritu ati ndangihota gwikana uri atari. Ngai ndangihota kuga nie ndiri muthingu. Ngai uria twitikitie ni muthingu. Ngai ndangihota kuga nie ndiri mutheru. Ngai uria twitikitie ni mutheru. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai tugukiheana na muheanire uria murungaru. Uhoro wa ma tukuheana na muheanire uria murungaru. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai atugitire, aturuirire, atuhotanire na atugimarie. To Timotheo ndaturirie mwana, ndugecie Timotheo aturirie mwana. Timotheo aririe kierie nginya maundu ma unabii wi thiini wa mahinda maria turi. Ngai witu ni mwihokeku. Andu thomaga uhoro wa Timotheo kangenia muno. Bwana asifiwe sana. Watu wa gutwika mutumia twika mutumia ki na Ngai akuhe uge wa utumia. Watu wa gutwika mundurume twika mundurume ki no ti mundurume kihunguyo. Ndugatwike mutumia kihunguyo. Ndukae guconorithia Ngai uria twendete. Ndukae guconorithia muthamaki wa thamaki. Nituratorana andu a Ngai. Tathikiriria wira-ini ya 16 uwe uhoro wa ndeto cia muhuhuto. Maandiko maroiga atiri no riri themaga ndereti cia muhuhuto iria ireganite na uhoro wa Ngai, tondu nicio igatwaririria andu makiria uhoro-ini wa gutura matetigagira Ngai. Niguo tigane na muhuhuto, uthemage ndereti cia muhuhuto. Ati nikirira leitira tukiheana kirira nyumba itu. Jesu ari muthungu. Themaga ndereti icio cia muhuhuto ari na rithe witu itiri kundu iragutwara. Ni igutuma wage gwitigira Ngai na wage kwinyihiria Ngai. Ndio mundu arakuhe uhoro akiguthaga rwara na ngia igego ange kubero. Themaga na ria mahana uguo ni Afineto na Humenayo. Tareke tuthome tuigue uhoro wao. No riri laini ya 16 themaga ndereti cia muhuhuto iria ireganite na uhoro wa Ngai, tondu nicio igatwaririria andu makiria uhoro-ini wa gutura matetigagira Ngai. Nacio ndeto cia andu acio itheaga ta kironda kia ndira, na amwe ni Ahumenayo na Afileto. Ici ni mundu cia muhahi. Ahumenayo na Afileto ni andu ndeto cia muhahi. Nacio ndeto cia andu acio itheaga ta kironda kia ndira, na amwe ni Ahumenayo na Afileto. Muhumenayo uyu niwe wakinyagia ndumiriri. Te Jesu igiri atiriri no atharie nyumba ino na thiku igiri njatome ake na maigua maririkana nyumba iyo kigongona kiu giakitwo matuku maigana na Suleimani. Makaigua manyararite Jesu muno. Bwana asifiwe sana. Ariu na rithe witu ni turanyitanira kana ni mukomire? Turi hamwe andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amuririkane. Tathikiriria iwe kamulini ka 18 iwe Ahumenayo na Afileto
nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka, na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe, makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Ndũgatuĩke mũhume nayo kana mũbireto. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũbireto na mũhume nayo ahĩtanĩtie na ũhoro wa mabio. Bwana asifiwe sana. Na ahĩtanĩtie na ũhoro ũcio na ndaraconoka akagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. We ndũgetĩkĩre kũgarũrũkanĩrio wĩtĩkio, tondũ harĩ ũrĩa ũthomete na nĩ ũmenyete Ngai waku nĩ Ngai. Rĩu ũragarũrwo wĩ mũgima ũthiĩ kwa atĩ ũtuĩke atĩ ningĩ nĩ wagarũrwo, ningĩ nĩ wahonoka kĩa ngomi, nĩ wahonoka ngakĩrĩkũ rĩrĩa ũkũrire. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio wĩtĩkio, ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio Ngai ũrĩa wendete, ndũgetĩkĩre kwenderio guoya nĩ andũ a nyũmba yanyu, kana ũtangĩmenderia hinya ũrĩa wĩnaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũraiguanĩra ariũ na ithe witũ. Mũtikiuge ameni nene ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19, no tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ka 18. Nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka. Ai, nĩguo maroiga Jesu nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda, kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda. Nĩguo maroiga na makagũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Rĩu gũtinda hau wĩtĩkĩtie ndũiye tũnini wone ũrĩa Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũririkana. Ndĩrenda kũmenya kana tũrĩ online, tũtigakorwo ningĩ nĩ tũthinĩkanirio. Ithuĩ tũikaraga tuohete iratũ, nĩ mwaigua? Ithuĩ tũtikaraga ũguo nde. No ũkore ona gũkũ YouTube-inĩ nĩ kũingĩrirwo. Ũhoro wa Ngai wageria kuohwo kana wanyitwo mĩgwate, no ndũngĩnyitĩka. Haleluya. Thikũ na iteti nyingĩ Ngai nĩ thengio, tondũ arutie wĩra wa waganu wa kuoha kiugo gĩaku matukũ marĩa matarĩire nĩ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue laini ya 19. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire, nakĩo kĩorĩtwo rũũri rũrũ atĩrĩ, Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ-rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani na atiganage na maũndũ marĩa matarĩ, no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. We nĩ wĩkĩrĩtwo rũũri rwa ũhonokio, na we gĩtina gĩaku-rĩ, nĩkĩo ndakwa ithuĩ tũtikorwo na ihenya, tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo-rĩ nĩ kĩrũmu na no gĩtũre na nĩ gĩtũire. Bwana asifiwe sana. Na rũũri rũrĩa tuoretwo ariũ na ithe witũ-rĩ nĩ ruo ũhonokio na rwa kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ aramenya twĩ haha na tũrĩ ake. Ithuothe haha hatirĩ mũndũ wa gwĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe haha hatirĩ mũndũ wa gwĩte ariũ na ithe witũ, na Ngai nĩ arĩ tha, tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo no gĩtũire, na gĩtũire nakĩo kĩoretwo rũũri rũrũ atĩrĩ, Mwathani nĩ amenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ-rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani no atigane na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Ndagatigane na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Wagweta rĩtwa rĩa Mwathani tigana na waganu.
nitaiguanira ari na rithe witu tiga kuhingicwo meciria tondu ithuĩ tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩrũmu, kĩrĩa kĩhande kiugo-inĩ kĩa Ngai, kĩrĩa kĩhande ũrutani-inĩ mwega wa Ngai. Ona nĩ ũthikagĩrĩria ngoro-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, ũyũ mũthuri ona tũkũma-rĩ tũkiragĩrĩria haha tondũ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake, tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũkũmani, ndarĩ ũndũ ũngĩ acukagĩrwo. Ũyũ kanitha wa gĩthiri ũcukagĩrwo gũkũmani, mũthuri ũyũ-rĩ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake. Na tondũ rĩga nĩ mũkũmani nĩ mwĩkeneri, niĩ ndirĩ thĩna, ndirĩ kĩeha ũrĩa andũ meciragia. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ũndũ nyonaga mũnene thĩinĩ wa thĩna ya Ngai. Kĩrĩa nyonaga kĩnene nĩ kiugo gĩkĩ gĩkinyararwo na andũ makĩaga gwĩtĩkia uge wa Ngai. Na ndiguoyohagia ndũgecete no nguoyohie hau atĩ na mĩcinga atĩ ũnjohie hau bara atĩ ũnguoyohie rĩu niĩ. Nĩ thiĩ na mbere na kũrĩa gakima gakwa, na thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ndĩka, na nditĩraga harĩa ngũthiaga tĩ tondũ kwĩna guoya tũkũhĩtũka na kũu, tondũ nĩ njũĩ ũgitĩri ti wakwa, ingĩgitĩra nakĩ. Hĩndĩ ĩmwe tũtũnganire na mũthuri ũmwe agĩthekia mũno haha TRM, akĩnjũria atĩrĩrĩ, Bishop, mwathani arogocwo na arangeithĩria haraihu, wĩ wiki no njũke? Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, aroria atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria ũkwendaga atĩa? Ngwendaga kũria kana no njũke hau ũrĩ ngũgeithĩrie hakuhĩ, ngũgeithie na guoko? Ngĩmwĩra ĩ no ũke. Akĩnjũria atĩrĩ, ndakena. Ngĩmũria nĩkĩ? To ngwĩciragia wĩ mũrigicĩria wĩna bodyguard nyingĩ, rĩu nĩ ngũthũraga itikanjĩke matharaũ cinjikie, na nĩ wona ndĩna thuti na tai, kaĩ ciĩha? Ngĩmũria ndũ wĩ wiki? Ngĩmwĩra ndĩ nyingĩ. Ndũthia na bodyguard? Ngĩmũria ciake, we nĩwe bodyguard yakwa? Nona mũndũ ũrĩa angĩũka kũngũtha rũhĩ haha, wĩ haha ndũngĩũra, ũkũgitĩra bishop waku, ithuĩ tũgitagĩrwo nĩ Ngai. Akĩnjũria atĩ niĩ ndinanyita. Ngĩmwĩra tiga ũguo, nĩtũnyue cai haha ti kabe, tũikarĩte thĩ hau tũgĩthekaga, ngũgũrĩre ndubia. Anyua cai akĩndoraga ũguo, akona nginya witoka kũngeithia, akona tarĩ bodyguard. Niĩ ndiendagia mĩgũnda, ndigĩrũkia mũndũ njiĩte. Ngai twamũrathime. Etĩkirie twatigana, ngĩma ndoka haha njoke thiĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Jesu Kristo amũririe atĩ ndũraga na inyuĩ hekalu mahinda mo no mũtiahotire kũnyita, lakini kwa maana mko katika hali ya utawala wa shetani ni mukite munyite tare muici mumurage. Jesu jaberi urume niguo amerire. Bwana asifiwe sana. Mutu tugana na tugeithanie high five na turutanire uira. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio wa kũgitĩrwo nĩ Ngai, wĩtĩkio wa kũrĩithio nĩ Ngai, wĩtĩkio wa kũmenyererwo nĩ Ngai, na ngamenya Ngai ũyũ ndangĩnjĩka ũru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũheaga wĩra gwaku, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ũramwĩhoka mũno, mũndũ ũcio nĩ ũramũtĩĩa mũno kũringana na wĩra ũrĩa ũmũhete, tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ araruta wĩra wega, ũguo no mwĩhokere kila kĩndũ, ona cenji nĩ acokagia. Ũririkane na niĩ ndĩ mũruti wĩra wa Kristo, niwe ũhete wĩra. Bwana asifiwe sana. Na ingĩhokeka wĩra-inĩ ũrĩa hetwo nĩ Ngai, nĩ ekũnjĩhokera security njega, anjĩhokere ũgitĩri mwega, tondũ ndirĩ na ungumania.
Bwana asifiwe sana. Ingĩtungata itarĩ na pride thĩinĩ wakwa, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kwĩhokerwo maũndũ mothe. Ona ũgĩthiĩ ndũthiaga ũkĩhũgaga. Niĩ ndirikanaga rĩmwe tũrĩ andũ-inĩ, tondũ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa twendete, ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo. Ũguo nĩ mũkũnjĩtĩkĩrio na rũciũ tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo, tondũ rĩna maũndũ maingĩ ndaigua maroka makĩhingũkaga. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na rithi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ruta wĩra wĩ mũruti wĩra mwĩhokeku. Hinya wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe, ũgitĩri wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. No ũtonania wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.